Orĩrĩ Gathoni wa Mũchomba na ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri athiĩte na mbere gwĩkora haceke thutha wa Akenya kũmũgarũrũka na kũmwĩta msaliti kumana na mĩario ĩrĩa yagĩkorirwo ĩkĩario nĩ Kimani wa Ichung'wa na ũrĩa nĩ mũmbunge wa mwena wa Kikuyu. Gathoni wa Mũchomba ekinyĩtie igongona-inĩ rĩa macakaya ma ithe mũciari wa Kimani Ichung'wa, na nĩho Kimani Ichung'wa agĩkaribisha Gathoni wa Mũchomba akorirwo akĩaria na kuga atĩ Akenya meciragia ye na Gathoni wa Mũchomba nĩ thũ, no ũndũ ũrĩa Akenya matoĩ nĩ atĩ Gathoni wa Mũchomba akoragwo arĩhĩtwo nĩ thirikari eta spy wao kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Ũndũ ũcio nĩ ũrarakĩte Akenya kuona Gathoni wa Mũchomba atũrĩte augĩte atĩ ona matigeithanagia na Kimani wa Ichung'wa na guoko, kuona atĩ Kimani wa Ichung'wa nĩ mũndũ tribalistic, kũrĩa augire matiguithanagia ona hanini na Kimani wa Ichung'wa. Thutha wa ndereti ĩyo, amũramũri a magathĩti kuma redio citiganĩte matongoretio nĩ Wawerũ wa Nyambura wa Inooro FM nĩ marakorirwo magĩtabania ũhoro ũcio na ũgĩkorwo wa kũraraka Gathoni wa Mũchomba na njĩra nene, kũrĩa Gathoni atũmĩrire wakiri wake gũgĩkorwo magĩkinyĩria Wawerũ wa Nyambura marũa ma gũkorwo akĩhũndũra mĩario ĩyo na agĩkorwo akĩhoya msamaha publicly. Wawerũ wa Nyambura nĩ aragĩkorirwo agĩka ũguo na marũa o ta mau maragĩkorwo magĩkinyĩrwo kũrĩa Canjamũka, kũrĩa Mũthoni wa Kĩrumba o ũndũ ũmwe na Tea Master maragĩkorirwo makĩendwo onao mahoe mũhera na magĩkorwo makĩhũndũra mĩario ĩyo, no Mũthoni wa Kĩrumba augire ndangĩhũndũra mĩario ĩyo na ndangĩhoya mũhera, kuona Gathoni wa Mũchomba onake nĩ amũheaga cai na magagĩkorwo makĩũ serve kũrĩa Team Canjamũka. Gathoni wa Mũchomba kuona maũndũ nĩ mathire na mbere kũhiũha, nĩ aragĩkorirwo akĩrekereria statement mũthenya wa ira, aragĩkorwo akĩaranĩria na Akenya na kuga atĩ ye ti msaliti na ndangĩtĩkĩra kũnyita mbaru mũndũ ũtararehe maendeleo kũrĩ andũ a kĩrĩma. Mũndũ ũtarĩ na woni ona hanini ndangĩgĩkorwo akĩmũnyita mbaru. Rĩu video nĩ ĩrĩkĩtie kũrekererio ya Kimani wa Ichung'wa akĩaria ũhoro ũcio, kũrĩa Gathoni wa Mũchomba onekanire kũinainia mũtwe ĩta njĩra ya gwĩtĩkĩrania na marĩa Ichung'wa akiugaga. Akenya no marathiĩ kũrĩrĩmbũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa maugĩte atĩ ona wa Mũchomba agakorwo e one term. Rĩu mwĩroreri wakwa reke ngũtigĩre ka video kau haha, ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Enjoy, bye. Gathoni wa Mũchomba aumire kũrĩa rĩ agĩũka akĩngora akĩnjĩra we must bring back sanity to our people. Na no nginya tũikare tũkĩaragĩria tũtũ tondũ tũtirĩ twatuĩka atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a gũthũkangia indo na nĩ ithuĩ andũ a gũcina indo, na tũkĩanjia harakati cia gũtigĩrĩra nĩ twacokanĩrĩria atongoria mathiĩ marĩrie andũ na mere andũ ĩyo mĩtugo ti ya Mũgĩkũyũ, kana tiguo? Na nĩkĩo ndaria hau na Gĩkũyũ nĩgetha Osoro ndakaigue. Na karibu sana Mheshimiwa Osoro, karibu my sister.